Namba nene ya andũ ethĩ arĩa marĩkia mathomo ma form 4 nĩ manjĩrĩirie kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, kuona no mathiĩte na mbere gũtaũkwo umithio wa kothi ici harĩ gũkũria taranda ciao na ona kũmahe mathomo ma kũhũthĩra mũtũrĩre-inĩ kwĩmathĩra. Ndĩ mũrutwo wa computer na ndendire gwĩka computer nĩ tondũ thĩ ĩno tũratũra nĩ tũratũmĩra maũndũ maingĩ nĩ digital, nĩ tũrathiĩ tũgakora kwĩna online writing ĩrĩa ĩrabatara knowledge ya computer. Kothi ĩno no ĩke kũndũ guothe kũrekĩrwo thitima kana guothe mũndũ arenda gwĩkĩra thitima, na no njega mũno kwĩ mũndũ wothe. Wodi-inĩ ya Mũrarandia Kĩharũ nĩ kũmwe thukuru cia mathomo maya ciyũrĩtie ũingĩ wa andũ ethĩ arĩa mareka kothi itiganĩte. Ndoire course ĩno ya cosmetology nĩ gũkorwo gũkũ no mũhaka ũkorwo wĩ mũthaka ta airĩtu, no mũhaka ũrambwo, no mũhaka ũhakwo indo ta makeup, na kwa gentlemen ũgĩthiĩ maũndũ-inĩ ta obici no mũhaka ũkorwo wenjetwo kĩ na kĩ nĩ maũndũ-inĩ ta macio. MCA wa wodi ĩno Peter Mũnga orĩtie andũ kũheaga arutwo arĩa mathoma kothi ici mawĩra matũra-inĩ nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nao makahota kũmatha ũgĩ wao. Ndingĩhoya kũrĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũrarandia, for example, kothi ĩno ya catering, last year twathomithirie ciana na tũgĩcihe indo cia gũthiaga magongona na macio. So ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ twarĩkia gũthoma kothi ici, andũ a gũkũ gwitũ na matũra marĩa matũrigicĩirie, wodi iria citũrigicĩirie, mũtigatinde mũgĩthiĩ mũgĩcaria arugi na kũu kũraihu, mũtigathiĩ gũcaria andũ a kũmũthondekera thitima na kũu kũraihu, na mũtigathiĩ gũcaria andũ a kũmũthondekera maĩ na kũu kũraihu. Mũhe ciana citũ nĩguo mbeca iria mwĩ nacio cikamandĩka wĩra na nĩguo economy itũ ya Mũrarandia ĩkũre. Tũrehoya andũ arĩa mena mohiki, magongona ta ma rũracio, birthdays, no mũtũhe wĩra tondũ kũringana na twĩrutĩire wĩra tũkũruta umĩte ngoro-inĩ na nĩ tũthomeire wĩra ũcio wa kũruga. Arĩtie hĩndĩ ya gũtuga arutwo a polytechnic ithatũ iria nĩcio Mũrarandia, Kaganda na Gatara na macini na indo cia gũteithia arutwo. Ũmũthĩ tũrehete computers, tũkarehe indo cia gũthoma plumbing, tũkarehe indo cia gũthoma electrical installation, tũkarehe indo cia gũthoma hair dressing na tũkarehe indo cia gũthoma dressmaking. So nyamũ ici twarehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cia poly citũ ciothe cia gũkũ gwitũ Mũrarandia ward, gũkũ, that is Gatara, Kaganda na ĩno Mũrarandia itũ. Ona kũrĩ o ũguo, arutani thukuru-inĩ ici nĩ matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra. Harĩ maũndũ tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wa our institution, nĩ twagaga facilities. Arutwo nĩ mokaga marĩ na ũingĩ, tũkaga na facilities. No tũhoe thirikari itũ mwena ũcio ĩtũrore. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrarandia Kĩharũ, kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor.